Ya kwina waragania maundu ni mothe na riria o mundu ekuigua ni mugitire ni watho na ndarabinyirerua na ati aria mena oboti ni mararangira haki kana rights ya mundu o wothe. Uguo niguo katiba itu iratwira na niguo bururi witu wagirwe ni gwikara. Maundu mothe makaroragwa na kiboto gutena mwena onomwe uracugua uyu ungi ugikinyagirerua thi. Tukimurika uhoro wigie uteti uria ukoretwo ugithie na mbere na gutwarithio guko bururi-ini ni atongoria kuma miena yothe. Twi miaka iri na kindu tutanathie ndeve-ini mwaka wa 2022. Murugamo waku ni uriku iguru rigie uteti uria urathie na mbere na kunyitithio thinga na campaign cia irumi na cia kunyururania? Campaign cia irumi na cia kunyururania icio kuma tene ngoretwe ngiuga itiagirire ona banini. Na atongoria matithuritwe maturuithie mathuritwe maturutire wira na matacokaniririe niguo turugame ta bururi umwe wa Kenya na mworoto witu wi kuthondeka maisha maitu. Guti mundu thuragwa akarume aria angi kana akaruithie kana agatume andu mekare na rumena. Na ningoretwe ngiruta mukana ati andu marute wira uria thurirwe kuruta na ni kubandu wa Kenya Service te orugo campaignera mundu uria orona agirire ibinda riria riguka no mbere yo rute mugambo nomwe wa gwikira muratagu campaign kana mundu uria orenda amba urute wira uria wathurirwe kuruta, wira wa kwaririria mwingi wa Kenya, wira wa kuthondekera andu a Kenya uturo. No kuri nie na mawoni makwa ona BBI no campaign, uboro wa hasura no campaign. Kwoguo tutige gwitua ati kwina mwena omwe wa campaign uri ungi utego campaign. Andu othe makitie mwaki magi campaign na twitikaniririe ogu na korwo ni maretikirwe gu campaign tondu watho ni witikiritie. Reke mothe ma campaign gutena omwe uragiririrua na twitikie ati wira wa borithi na wa thirikari ni kurangira ugitiri wa mukenya wothe bandu bothe ari. Na kwoguo riria borithi ciabewa notice ati muteti ona uriku ena mucemanio ni wira wao kuiga security na nikio mabeagwa notice mabote kwibanga na kuiga security. No riria turona magitikiria micemanio emwe iria ingi gikanjagwa iyo ti njira ya waragania na tikiboto ona banini. Thegio muno makiria muheshimiwa ni hari na watho thiete na mbere na gukihiuhia ciande na murugamo wa munene kana mucirithania munene guko bururi-ini David Maraga ni thiete na mbere na gutumura ngahi haitiganite cia kimiario andu aingi makiregana na ritana riri na kuri aria angi nao marakiri nyita mbaru ria guteanirio kana gubunjwo kwa bunge ya bururi. Ni kuri na cira ugathikitwo igoti-ini na acirithania atano ni mamuritwo gukorwo magithikiriria cira ucio na nigetha nake Maraga akorwo agitetera itua riake. Murugamo waku ni uriku na woni waku ni bunge bunjwo kana twethe njira ingi cia gwetha uigananu thiini wa utongoria? Murugamo wakwa ni ati utaro wa Chief Justice David Maraga kwi mutongoria wito wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta wa kumwira varia maundu makinyitie abunje bunge ambunge othe a National Assembly na Senate macoke mucii ni wagirire na ni wa kiboto. Twambe turirikane atiriri andu a Kenya twabe tukirie katiba ino twinayo na ngoro emwe turi andu ingi muno mwaka wa 2010 na twamibetukia andu aria othe mandikitwe ni muingi na njira ya katiba na mwao ni ambunge mebitaga makiingira wira ati ni mekuruira na kurugamirira katiba na kuona ni abuthika na njira igwete. Kwoguo mumbunge wothe ingira bunge ndangiambiriria kubanda ngarari na katiba kuga ati uria katiba iruga gutingibotekeka na webitire ni ukuona ati ni abuthika wega na ni ukumirangira. Kwoguo wingira bunge wira waku ni kwathikira katiba utekwambiriria kuga anga mathaa ma anga mabetukire o riria twabetukirie katiba ino ya Kenya na riria woire
ibuku ria Ngai ikorwo ni kirikaniro kana ni Quran ukibita ati ni ukwathikira katiba ya Kenya. Abunge aya kuma riria twabetukirie katiba ni miaka 8 kwoguo bunge ya 10 iria irari kumbere itianathikira katiba thiini wa kureta watho wa kubotithia gukorwe na waragania thiini wa bunge na gukorwe na atumia na athuri makwigana, na niyo twitaga na kithungu gender rule, kuona ati kwina waragania kijinsia. Na waragania ucio ni kuga ati guti ngurubu ona imwe ikorwo ni atumia kana ni athuri yagirirwo ni kubetukia icunje igiri thiini wa ithatu. Umuthi bunge ya Kenya na niyo National Assembly na Senate ina atumia nini muno na arume ni makiritie gikiro gia icunje igiri thiini wa ithatu, na kwoguo ni kuga bunge yo ni ireganite na katiba. Na nikio marerwa menuke tondu meita mothe aria mareterwo watho mabetukie wa gwitikiria kwigana waragania na gutikagie na gikundio na kimwe kia athuri kana gia atumia gikubitukia icunje igiri kwa ithatu kana gikunyibiria gicunje kimwe kwa ithatu. Kurega kubetukia watho ucio makiburaga kithuria ati uyu ni watho utangibotekeka. Ni kuregana na katiba iria webetire nayo na ni kuonania ati wina itheru na wina matharau matangibotekeka. Reke menuke marie mucie gwiko campaign na gwiko campaign ingi ao matigacoka tondu Kenya iticokagia mbunge ingi riria kwathuranwa. Mambe marie mucie na nigu Kenya yothe menye ati katiba ni kindu kia bata na katiba ni kindu tutagirwo ni kuringe itheru. Na mundu wothe arigagua katiba ya gwetwa akarugama ta muborithie parade ambe athikiririe ni atia yuga. Kwoguo tumine kindu twitaga impunity kana umanga wa kuregana na watho. Na muheshimiwa ukiaria uhoro wigie tukorwo tukibunja bunge tukorwo tugithii thurano-ini ringi ni urona tari ihinda riiganu kana riria riagiriire ria gukorwo tugicoka ndeve-ini kana turathie ndeve-ini tucoke tutige bururi oru kana hatika-ini kuri uria iri muthenya wa umuthi to uria andu aingi marakorwo makiuga? Kiute kiuria twagirirwo ni kuria riria katiba yuga o nigu twagirirwo ni gwika. Katiba ni kirikaniro kia andu a Kenya manyitanire mari othe tondu ni ithu tuiguanire maundu acu. Tutiagirirwo ni kubanda ngarari cia kurania kana kabinda ni kega. Katiba yuga ni yuga ni to uria watho kwiraga ndukiie ndungiambiria kuga na nyuma mubutu kwoguo no nginya nyambe nume kindu giki. Katiba iruga akorwo ni wonania matharau kiwira na waga kwathikira katiba thiini wa waragania wa gukorwo na isu tutigakorwo na makiria me icunje igiri thiini wa ithatu mwena wa athuri kana mwena wa atumia. Riri ti ibinda ria ngarari. Katiba ni yugite ni menuke rekei twathike maundu aria mothe tukuona ni undu wa kurega kutia na kwathikira katiba kwa mbunge aria mekuo na makoretwo na notice kuma mwaka wa 2015 ni miaka 5 kuma bindi iyo. Bunge iria iku ye 10 ne 12 12 ye 12 ikoretwo ikimenya kuma riria meingirira na miaka 3 mithiru makoretwo makimenya ati mena murigo no makarega kubetukia watho ucio. Reke marie mucie. Thagio na magithiaga mucirige ni atia hi kwagirirwo gukorwo gwikwo tondu riu maundu maria maroneka ta minority toguo akiote iguru gukorwo tukiuria kana tukiuga ni gukorwo kwina rigi crisis no riu ri uhoro wigie kuhitukia watho na mawatho thiini wa bunge uhoro wigie IBC gukorwo itakinyaniirie muiga na uria wagire gukorwo tugicoka ndeve-ini to uria akiri ni kurabatara gukorwo gwikwo mugaruruku maiganona na maundu macio magukorwo magitabania atia kwa ihinda riri tungiuga thaici gutiri na ihinda ria bunge gukorwo magicoka uthondeki-ini wa mawatho magukorwo tugitikira gukorwo tugitikiria maundu maya na kuhitukia nginya kigina kiria gukorwo gikihuthika? Kigina ni kirabetukirwe na turarikia wira ucio na kiria kiothe gitekibetukie kiagirwa ni kurugama nginya tuthure bunge ingi. Bare yangeka ikoragwo itari eka ni miaka 3 kuma bunge aya mingira ni makiria ya miaka 2 oba kube 3 iyo kuma riria amwe aria marugamireire
shirika ya kithurano na niyo ya IBC mari sainire na makinuka bunge eturite binda riu riothe itari yathondeka niki ni matige gututarira maundu ara matemeke tuturite tumaribite na ni maundu maingi matekite ona kwaririria mukenya reke menuke kuthuru andu mangi ni meguka mathondeke maundu acio tondu tikagugwikara kwi vacant na no nyende mukenya amenya atiriri no bunge irenuka na niyo National Assembly na Senate president na thirikari yake county governments na mangavana itirenuka reke menuke to gukorwo ni tukugia na mweke wa gutigithania ithurano ici cia bunge ithuragwo mwanya na cia county na cia president mwanya tugakethi ithurano ithatu bandu be ithathatu reke turore ati ona kaundu gaka ni gekureta munyaka ni gekureta kwathikira gwa katiba na watho na no irete kwamuranua kwa ithurano icu. Ona tukihuranagira uhoro wigie watho wa maiganania ni kuri na atongoria okana aria mohigireire maundu-ini ma watho ata Professor Githumu Igai maroiga uhoro wigie gatiba iria twinayo muthenya wa umuthi ni ta yahitukirio kwina utumumu wa muthemba ni tondu kwina andu aingi muno makiria aria mathuritwo kurugamirira Wanjiku thiini wa bunge na uguo kuiga mbeca iria nyingi irakorwo ikihuthika bururi uyu ni mbeca ciigie urihi wa misara na ritana riake ari ringi no tukorwo tugicenjia watho nigetha muigana wa andu ayo korwo ugicokio thi utige gukorwo tuhana ta turi overrepresented. Mawatho mawoni make ni make na ndingiuga ni moru tondu mundu ena right ya kuruta mawoni make no ni ngwenda kwira murata wakwa Githua Muigai riri ti binda ria kubanda ngarari na mawoni reke andu aya mambe menuke tuthure andu mangi marete mawatho ma kuiganania gikiro kiria kiagirwe ni gukorwo bunge giatumia na athuri maundu acio mothe mangi na mawoni mangi muthenya wao ni ugoka turanie kana ngueno ya kenyeretwa katiba ni iratwiganira kana ni tukwenda kumithondeka mwena uyu na mwena uri ungi reke twikage maundu mothe ibinda riria riagirire ndungibanda gutena mbura kana ukethe itenguru ibinda riri ni ria mbunge kwinuka ni undu wa kwaga kwathikira katiba ni tutige ngarari nyingi. Athagio kuri mundu ringi muheshimiwa angikorwo akiuria we wita mutongoria ni wikaine ukoretwo githurwo ni aikari a gicugu na we mutongoria njamba na gutire ona mundurume ndagira kurutire giturwa-ini kiu kana gite-ini kiu kia ubunge koguo ni ukoretwo wita mutumia wiyumiretie na ukionania atumia no metikire no makorwo makihuranira iturwa cia ubunge iturwa cia gite gia senate na makorwo magigithurwo na andu ingi marona kana marorania niki kiratuma atumia mahane ta maraheo utongoria na giciko ni ta marathingiririo guthie bunge. Ndreciria ni kwaga kuona maundu wega kuga uguo ni wega ni wakigana ni ndathurirwo gicugu maitana na ningenagira andu a gicugu no ndurabota kuririkana mathina maria ndabetukire ati kiama kiria ndari mbere kiambire gikigia na uthurani wa mbadia wa rugamiriria kiama na riria ndonire ni meka rigging thiini wa uthurani wa kiama ngiuma kiama kiu ngithi thiini wa kiama kia DP na ni thiini wa kiama kia DP kirugamirirwo ni our former president Mwai wa Kibaki kiari na waragania mabinda acio tweka nomination ngithurwa na njira yagirire na nikio ndagira na nafasi ya kuthurwa ni atumia ingi muno magiragua ni ciama ciao kurugama ti kure mwatumia maremetwo ni kurugama kana a Kenya makaremwo ni kuthura atumia no atumia matebeagwa nafasi njigananu na athuri thiini wa kuruirite cia mbunge o kiama kina area ya Kenya iria gikoragwo gikiiguika muno korwo ciama iria ina uge thiini wa ketuge Central Kenya cianengera nuthu yeite icu atumia na nuthu athuri mangithurwa meganene akorwo ni thiini wa Nyanza taguo akorwo ni Rift Valley kana bandu bothe ba Kenya no ite ciothe iria ciina raithi andu kuthurwa inengeragwa arume ni nini muno
nĩ kĩmwe kana igĩrĩ ithiaga gwa atumia. Kwoguo kĩrĩa atumia maroria nĩ wĩiganania wa opportunity. Korwo atumia no mabewe equality of opportunity kana wĩiganania thĩinĩ wa iturua, atumia mangĩthurwa ĩngĩ o ta arũme. Na kwoguo ona mbunge ĩno ĩngĩnũka tũgĩcoke ithurano nĩ iria ikũthuranwa cia mbunge, ciama cia siasa ingĩiguithanĩria na IEBC, nayo IEBC ĩtĩkĩre kũrũgamĩrĩra katiba, tondũ katiba already nĩ yugĩte gũkorwo na wĩiganania thĩinĩ wa opportunity kana nafasi iria ironeka. Atumia mangĩnengerwa iturua nuthu o thĩinĩ wa county o county, ũrĩkora mathurĩtwo kwa wĩingĩ na tũtikabatara ite nominated. Kwoguo Mũkenya etĩkĩre atĩ kũnjĩra tũteng'eranie nawe rĩrĩ ya 100 meters na we 30 meters ahead, ũcio ti waragania. Na kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma kĩndũire arĩa makomeire atumia na njĩra ĩte njega. Mũtumia ndathiaga kwĩra mũthuri nĩ ngũrũgama, athiaga kũria na gĩtĩo atĩ nĩ ndĩreciria kũrũgama, ũrona atĩa. No mũthuri oka gĩikĩtie njara mĩbuko agatangaca kũu mũciĩ arangĩte wega wega nĩ ndĩrarũgama, ndara expect ciũria, ara expect anyitwe mbaru. Nginya tũcenjie meciria meitũ tũbote kũgĩa na waragania thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Atumia makoragwo marĩ abinyĩrĩrie, na nĩ ngũkũririkania nĩ ndarũgamire gĩtĩ gĩa president 2013 na ndarĩ na qualifications. Njugaga ona mũthenya wa ũmũthĩ korwo nĩ mwambere wĩra ũcio ndĩngĩmũrutĩra wĩra ona inyuĩ mũgakena. No mũtiananjiga na nafasi ya waragania na my brothers arĩa marũgamĩte. Muonire te ũndũ nĩ arũme nĩ agĩrĩre nĩ wĩra ũcio, no tondũ ndĩ mũtumia ona akorwo nĩ ndĩmũrutĩra wĩra Kenya ĩno na njĩra ya kũmuonia atĩ no ndute wĩra wa president na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki, mũtiananjiga ratiri-inĩ njigananu na my brothers. Nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ ona meciria nĩ ma Mũkenya mũtirĩ mũrona no mũtũnengere nafasi ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩo watho ũrauga atĩrĩrĩ, tũgĩeterera kũgarũra meciria meitũ na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ atũbete akiri, na rĩmwe akiri cia mũtumia ona no ikorwo imbere thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũracerua gũkĩra akiri cia mũrũ wa nyina. Reke tũkorwe tũkĩba atumia nafasi cia kĩwatho, na nĩguo ngwenda twĩtĩkĩre watho ũcio ũbana ũguo. Na watho ũcio ũbana ũtorĩa ũtũmaga icunjĩ cia Kenya iria itena maendeleo ibewe mbeca nyingaingĩ gũkĩra icunjĩ iria ina maendeleo, nĩguo mabote gũkinyanĩra. Nĩcio itũmaga ciana cia kuma kũndũ kũrĩa gũtena maendeleo ibewe nafasi thĩinĩ wa macukuru na marks nini gũkĩra ciana iria ingĩ. Tika tũrauga atĩ nĩ akĩgu, katũrauga cukuru ciao itena arutani ma kwĩgana, matena nafasi njega ya kũthoma tere ĩna ciana iria ingĩ. Ĩragwa nĩ njĩra ya kũreta waragania, na nĩyo twĩtaga na kĩthũngũ affirmative action. Thengio muno muheshimiwa, tugicoka ikinyoro rimwe tuthutha hau woiga uhoro wigie mutaratara uria wagirwo kurwo ukihũthĩka nigetha atĩ ona bunge ĩngĩbunjwo ũmũthĩ gũtigĩrĩrwo kwĩna watho wa maiganania rĩ. Titakuga turakiuga tuime Wanjiku kĩhoto gĩa gũthura mũtongoria ũrĩa ekwenda nĩ tondũ kũroneka nĩ agũkĩheo mũtongoria mũna nigetha amũcukĩre mĩtĩ ariwe. Ndũkona ta tũkorwo tũkĩagarara kĩhoto kĩa aikia a kura? Mbũthĩre o ciugo ciaku tũtwĩre tuimĩte Wanjiku nafasi ĩna waragania ya kũthura mũndũ ũrĩa ekwenda. Rĩrĩa warega kũbe atumia nafasi njigananu na athuri thĩinĩ wa county, ũrenda kuonia county ĩyo atĩ atongoria nĩ athuri, atumia matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũtongoria-inĩ. Ndĩngĩbeana county ta yakwa Kĩrĩnyaga itĩ cia mbunge nĩ 4. Korwa ciama ciothe cia siasa kĩwatho ciarutaga athuri erĩ na atumia erĩ arĩa mekũrũĩra itĩ icio, Wanjiku egũkorwo na nafasi ĩna waragania ya kwĩonera nĩ athuri arĩkũ kana atumia ĩkũthura. No nĩ tũĩ nomination nyingĩ cia kĩama
itikoragwo na waragania na nĩ ndatariria atĩ tiga ndaumire kĩama kĩrĩa ndarĩ ngĩthi DP ona ni tũraria nawe ũmũthĩ ndĩngĩagĩra na nafasi ya kũthurwa. Atumia aingĩ meimagwa nafasi na kwoguo Wanjiku nĩ imagwa nafasi ya kuona no ĩkũthura. Reke tuone muinire wa atumia na wathuri andũ makĩthurana magakorwo monete no wĩna mũrũgamo mũkinyanĩru wa kũthurwa kamarĩrĩrie. Ĩyo nĩyo nafasi ĩrĩa tũroria. Na nĩyo nafasi we wĩ mũciari ũragĩria mũirĩtu waku na mwanake waku rĩrĩa mathi interview ya wĩra. No wĩra ũyũ woteti mũtuĩte nĩ wĩra wa mwanya, mũtirenda kũba erĩtu manyu nafasi njigananu na anake manyu. Rekei tũgarũre meciria rĩrĩa mũirĩtu waku andĩkwa wĩra mwega na akorwo ena ũhoti agarũraga mũtũrĩre wa mũciĩ wanyu ũtore mwanake angĩka. Na tũtiũĩ mũciĩ waku kĩrathimo kĩanyu gĩkumana na mwanake kana na mũirĩtu. Vingũrai mĩrango ciana citũ ciĩrĩtu na cianake igĩe na nafasi njigananu cia kwĩyethera ũtũro mwega na cia kũrathimithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Rĩrĩa twambingĩrĩria atumia twambingĩrĩria meciria mangĩakũria bũrũri ũyũ tondũ Ngai arathimĩte kĩmeciria athuri na atumia na njĩra ya mwanya na ndũngĩmenya no wĩna kĩbeo kĩu gĩa gũkũra Kenya barĩ ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Aha, thengio muno makiria muheshimiwa mahinda maitũ matirĩ mwena witũ no tutanagĩa na ũhoro ũcio wa gũtiriha. Rĩngĩ nĩ wakorwo kiuga nĩ warũgamĩte gĩturwa kĩa president mwaka wa 2013 na rĩngĩ kũrĩ andũ angĩ marakĩũria muheshimiwa ena mũbango ũrĩkũ mwaka wa 2022 rĩngĩ ndaraigwĩka akĩaria mũno kana akĩanĩrĩra mũno rĩ hihi nĩ karata karĩkũ wĩna kũ mwaka wa 2022? Njugĩte ni ndĩrona ibinda rĩagĩrĩre rĩa gũtangaza ũndũ ona ũmwe no ndũrĩte njugĩte ndĩ tayari kũrutĩra a Kenya wĩra gĩturua kĩrĩa gĩothe mangĩenda. Nĩ wonire ona thutha wa kũrũgama president ngĩcoka kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga ngĩra andũ a Kĩrĩnyaga nĩ ngwenda kũmarutĩra wĩra ngĩmaboya rũtha na makĩmba kura na njĩra njega ikĩrũgĩrwa. Ndĩ tayari kũrutĩra andũ a Kenya wĩra gĩturua kĩothe kĩrĩa makambea na njugaga ndĩna qualifications cia kũruta iturua ciothe kuma karĩa kanini mũno nginya kĩrĩa kĩnene mũno. Ibinda rĩa kinya nĩ tũkwaranĩria no andũ a Kĩrĩnyaga nĩ moĩ atĩ ndĩmatiganĩrie ndĩ kũrĩa ground. Andũ a Kenya nĩ moĩ ndĩmatiganĩrie gũtirĩ ũndũ wa binya ũkoniĩ Mũkenya njagaga kũruta mũgambo. Kwoguo ndĩ nĩ inyuĩ athikĩrĩria na tũgũkorwo nĩ inyuĩ na tũgũcira nĩ inyuĩ kabora na tuiguanĩre. Ndiwe mũrũgamo wako ũgĩkorwo arĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ nwauga no ũkorwo gĩtungata gĩturwa gĩothe nginya kĩa president no andũ aingĩ marakorwo makiuga tũtirĩ na bata na gĩturwa gĩkĩ kĩa president mwaka wa 2022 ũgweta kuga nĩ maroraga kĩoneki agĩkorwo no ũkorwo na kĩoneki ta kĩu nĩ gũkorwo gĩkĩũragwo gĩgũkĩũragwo no tondũ nine ningetuĩra cira ni ndĩ mũndũ wa gũkua ngoro gũtĩ mũndũ ũngĩũraga kĩoneki gĩakwa tũgũcira na Kenya. Na njĩre andũ a Kenya atĩrĩrĩ tũkoragwo tũroretio ũhoro wa president tũkariganĩrwa nĩ county ona ũngĩthura president ũrĩa wendete atĩa ũtathurĩte governor na MCA ega maendeleo matigagũkinyĩra tondũ mbeca irĩbeanagwa igakinya county yaku ikaburunjwa na ũguo nĩguo kũrekwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ambĩrĩria barĩa ũrĩ kũrĩmĩra barĩa ũrĩ thura MCA mwega governor mwega ucoke umenye rĩu gũthura national president ũrĩkũ no ririkane uthure MP na senator na women rep ũgũkwarĩrĩria ti andũ mekũthi bunge mariganĩrwo nĩwe wa matũmire mathi makarĩrĩria andũ angĩ athure tao bandũ ba kũruta wĩra wa gũkwarĩrĩria atĩ ona agĩcoka kwarĩrĩria mũndũ ũngĩ tondũ ona ithuĩ nĩ twaragĩrĩria arĩa twendete no twamaragĩrĩria twambĩte kũruta wĩra waku mũthikĩrĩria na nĩ ũyũ ũguo. Ũmũthĩ ũyũ ũrarĩ bandũ mũcara matarerũmbũyania nawe mbia ciaku irĩiwa gũtena mwarĩrĩria maũndũ maku marathũka gũte mũndũ ũngĩ kwarĩrĩria. Rekei twĩcokere tũthure andũ ti tondũ wa mbeca iria megũtũba no nĩ ũndũ wa mũrũgamo wao.
Thengio muno kiria muheshimiwa no ngunengere ndagika imwe tu na nigetha ukorwo gituhe kiugo giaku kia muthia kana ukorwo kiaria na mwiroreri iguru rigie kiugo giaku kia mwisho. Ni wega muno muthikiriria ngukwira ati uturo waku wi moko-ini maku tondu ni ubetwe nafasi ya kuthura atongoria aria magirire. Reke andu a Kenya tumenye twanavota kuthura atongoria mena wigiririki na tukathondeka bururi uyu witu. Uririkane 202 wareta thirikari ya Mwai wa Kibaki maendeleo aria wonire. Uririkane ona riu baria urigwa wi mubinyiririe no ucenjie bururi uyu na mundu uria ukuthura ambiriria o bau thiini wa wondi yaku uthure MCA mwega uthii uthuranite nginya ukuria iguru na njira ina wigiririki. Rangira uturo waku na indo ciaku na turege atongoria gutugayania, turege atongoria a mapendeleo. Turenda mukenya wothe atungatirwe na njira ina waragania. Ni wega thengio muno makiria muheshimiwa ni tondu ukorwo kiaraniria na ithue rucini rwa umuthi. Ni njui ni wakorwo githathaura maundu maingi na wanjikwo hari yakiri ni akorwo agigiteithika na njira ina warie muno makiria. Tukwaranagiria na muheshimiwa Martha Karua na ni akorwo agitumenyiria maundu matiganite megie murugamo wake iguru rigie kubunjwo kwa bunge aundu umwe na ciegie utongoria wa bururi. Kwa ihinda ritu ambe tumurike ndumiriri igiri tu kana ithatu na nigetha tukorwo tugikiruga ithari ringi. Ndrona George Moiruri aroiga ati ni urona thina Akenya matiri na wira na Martha, can the government even handle that shenanigan of sending senators back to re-election? Kogo arateti uhoro wigie Martha Karua gukorwo akiuga andu makorwo magicoka ireve-ini ringi. Grace Batia aroiga thengio kameme ni tondu wa guturehera Madam Martha Karua uge kana uge muingi. She is such a brilliant leader. Eric Nyaga, kwani bunge huwa inajichagua? It's the high time we revisit our constitution and uproot some of these law clauses. This constitution has created so many slots. We have no impact on economic stability of our nation. Aya, Eunice Githogori wa Rodiani aroiga ni hau hatumia de mutumia na de odocio na yukanauga dinanyita undu ucio baru mundu ni eikie kiharo dananyita undu ucio baru mundu ni eikie kiharo acagurwo agwagwe but gender asha aroiga ni atite Martha Karua 100%. Ndaigo Wangeci mwena uri ungi agithekera ati ndiraruma rurimi hatikire undu tangaja giki ni kingeno ni gukagiokia kinga gikinya kuria gwitu Murang'ari. Reke twambe tumureke ndumiriria wonjoria haha na thutha wa kwendia phase 1 irathira Maono Lands Limited riu mokite na mugunda ungi uretwo Ng'ari wa Premier Gardens phase 2 uria wi kilomita 8 tu kuma Kinamba town na kilomita 6 kuma town ya Sipili no riganitie na thukuru wa Bobo. Ni kundu kwega muno gwa kurima kana gwa gwaka na mena mai na thitima. Brotisha 50 by 100 ni thogora wa ciringi 80 tu na no book na ciringi 80 na icio ingi urihe kwa hinda ria mieri 6 na warikia ni ukaheo title. Uhoro makiria mariria kwetukira namba ya 0701 929292 0701 929292 kana 0725 933 308 0725 933 308. Tendo witikira ukorwo kiaraniria nao na nigetha ukorwo gikimenya haria ungigiteithikira ni tondu rucio rwitu tukuruthondeka muthenya wa umuthi. Rona Wangeci wa Kariuki Sheba na Father CK twambe twikirie rohanini tugukorwo tugicokereria nake tukorwo tukiguokerwo maingi megie witikio wa Katoliki o undu umwe na mirugamo itiganite ya kanitha. Turacokereria
Kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire Kenya, nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Thirikari nĩ ĩkĩrĩire makĩria ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani nĩguo gũkorwo na indo cia kũigana cia gũtangĩkĩra mũrimũ ũyũ, iria nĩ hamwe na